Harĩ kĩgĩna kĩa makĩria ma birioni 4.3 iria Ngabana Wamatangi abangĩirwo kũhũthĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, mbunge ya kaunti ya Kiambu ĩtanahĩtũkĩria Ngabana bajeti yake, Wamatangi nĩ abangire mahũthĩro ma kĩgĩna gĩkĩ kũringana na honge iria igaĩtwo cia thirikari. Na ĩtoe na budget ya birioni 17 igaanĩtio mahũthĩro ma o mũthenya birioni 13 na mahũthĩro ma ũkũria ma birioni 4 gaturumo 6. Nĩtũmwĩtũkĩirie budget, tukamwĩtũkĩria supplementary, nĩtwĩtũkĩtie bill ĩno ĩrarĩ kuo ya municipality. Ũguo ithuĩ ta assembly ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩtwĩkĩte. MCAs marenda kũhĩtũkia watho wa kũgaĩrwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi nĩguo mahote kwambĩka mĩbango yao kĩũmbe ya gũkũria wodi ciao hatarĩ gũthaitha wabici ya Ngabana nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra iria ibangĩtwo matũũra-inĩ. Nĩtũheo gĩtĩo na nĩ tondũ nĩtwathurirwo, to nginya ũtinde ũgĩthiĩ kwa Ngabana nĩgetha ũheo grader for example. Nĩtũheo mbeca icio na tũheo independence ya kũruta wĩra. MCA aya oho makĩendekithia Ngabana kũihũria mathenya marĩa matigarĩte wabici-inĩ yake, kũrĩa CC amwe matarĩ mahĩtũkio na oro hamwe na andĩki akaru nĩo chiefs officers, na oho gũcokia amwe arĩa matigĩte wĩra wabici-inĩ ciao nĩguo mũingĩ ũhote gũtungatĩrwo. Make sure nĩ athondeka thirikari yake properly nginya andũ acio othe mandĩkwo wĩra. County secretary to na acting kumora wale hwathie na county executive committee member wa transport na wa education mati aria meho ne acting na tokora thirikari ikorwo ipropa nagetha ritire mũingĩ wa karori wĩra wa Kiambu wĩra. MCAs a Kiambu marauga mwaka-inĩ ũyũ mũthiru nĩ macenjetie ũtongoria wa mbunge yao nĩguo mahote kũnyabara ũruti wa wĩra wa Ngabana na gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa merĩire aikari a Kiambu. Ithuĩ tũrenda mbunge itũ ĩkorwo independent na majority witũ na whip na leadership yothe to nĩmetĩkĩrie gũthiĩ gĩtanda na Ngabana, nĩkĩo tũrenda tũrehe andũ itwerũ, andũ arĩa ithuĩ tũkũhota kũrutithania nao wĩra na andũ arĩa tũkũhota ku-oversight thirikari ya Ngabana Wamatangi gũtarĩ guoya na gũtarĩ intimidations. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.